Tinda oro wega muno makiria muthenya wa kiari wa kiumia giki na mwihoko wakwa ati muthenya waku ne uma na umithio thiini wa maundu maria mothe watinda ugika muthenya wa umuthi ndoka na nigetha tugikorwo tukimenya maria makahanikite thiini wa mohoro maturaine na ni thiini wa mubango uria tugukorwo tugikumenyithia maria matinda makihanika oro ndomwe na maria marathie na mbere makihanikaga ni njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko tukiambiriria mururu wa Kameme TV ni ati ndereti egie ugai wa kigina riu ni hingo irathie na mbere thiini wa bunge ya Senate na ndereti ino iratwarithio na mbere kwa rita ria gatandatu kuma hingo iria yakorirwo ikiambiriria na ni ndereti igikoretwo ikirehe mugayukanio wa maoni kuma kuri ma senators thiini wegie ugai wa kigina kia mwaka uyu ndirenda tuthie mwekwe mwe thiini wa bunge ya Senate nigetha twambe tuigue mamwe ma maria marathie na mbere megie ndereti ino na ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ka atongoria. If Senate, what will happen to my county? That county will curse my children, they will curse me until I die. Or even when I die, I'll be cursed. I cannot allow that to happen. Mr. Speaker, we cannot allow people to sit in Nairobi and make a decision for people who are living in my county, which is 1,000 kilometers from here, and they don't understand the dynamics of those counties. Mr. Speaker, today I am getting as Isiolo County 4.2 billion. The formula is taking away 869 million, which is almost 1 billion. Mr. Speaker, clearly I'm being told, put a signature here, where I'm not going to get development in my county for 5 years, which I'm not going to accept, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I think people need to understand what we go through. Because when you reduce the land and you give money to population, and I think people should understand today in those counties, our mothers are traveling 100 kilometers to look for water. When we append signature on this formula, we are saying our mothers should die for the next 5 years. Mr. Speaker, we cannot allow this. Mr. Speaker, today the country is watching who are going to be with the marginalized counties and who are actually punishing those counties and bring back the dark days Switch of this country. Switch off the other mics, please. Mr. Speaker, I am actually opposing this motion because when we are being told BBI is proposing 35% revenue increase, where is it? Mr. Speaker, we are being told you either pass the formula or BBI. Aya ne ndereti rira githie na mbere tuguthie na mbere tugikumenyithagia maria marahanika thiini wa bunge ya Senate egie mutaratara wa ugai wa kigina guku bururi-ini nigetha mbeca cigikorwo cikirekererio ni ndereti hiyo muno kuria bunge-ini ya Senate na ngwihoko nawe ni ugugikorwo ugicangira thiini wa ndereti iyo. Mururu wa Kameme TV muthenya wa ira President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arakorirwo akiruta mitaratara mieru iria gukorwo ikihuthirwo na kuria irabu ciothe cirahingirwo gwa kahinda gatoikaine no muthenya wa umuthi thirikari riu ni theretie na kuga ati nduka cia kwenderia njohi cia wine and spirit citigiretio gukorwo cigithie na mbere na kwendia njohi horo ndomwe na nduka cia supermarket no makorwo magithie na mbere makiendagia njohi bata ni muguri akagura agathie kunyuira gwake kana kundu kungi ona gukiri uguo ene irabu guku bururi-ini matiganite riu ni mokireire ikinya riu makiuga ati mawira maingi ni megukorwo makiura horo ndomwe na gukorwo magitara hathara kuona irabu ni ciandikite andu aingi muno makiria Wanjiru wa Boro na riboti ino makiria. Thutha wa mutongoria wa bururi kuheana rĩthani rĩgiĩ wendia wa njohi kũrũgamio mĩkawa-inĩ na irabu-inĩ nĩ kũrarĩ na gũtukanĩrwo gatagatĩ-inĩ ka mwanyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ ciũria nyingĩ cikĩyumĩria kana nduka cia supermarket na cia wines and spirit no cigũthiĩ na mbere na wendia wa njohi. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agĩtheria ndeto ĩno. Subsequently, those supermarkets and those outlets such as big wines and spirit areas, which we have not closed, must not be converted into parking lot drinking splees. Going forward, Sausage Billy
soda moja. Mugururu-ini witu kaunti-ini ya Nyeri ahuria biacara cia duka cia wines and spirit mari mihango-ini yao ta mutugo indi kuringana na muikariri giti wa kiama kia ahuri biacara airabu kaunti-ini ya Kiambu Richard Kagiri akiuga riri ni igutha inene kuri o kuona ni marehariirie gukorwo magicokereria mawira-ini iria koragwo thiini wa njohi ni koragwo na ihinda rĩayo rĩa guikara koguo ni expireaga na hindi turaikara na stock iyo ri irathio na mbere ku expire tuhingite mawira hatire mutaratara urarutirwo ni thirikari wa kuga atiriri andu aya twamahingira mawira ri plani itu nino kuringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe mbeũ njĩthĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ni marekora gĩterenge-inĩ gĩa kũnyitwo ni mũrimũ wa COVID-19 magĩkenia akihinyĩrĩria mũndũ akanywĩra njohi gwake. Have instructed the public health officers at the county levels to execute this directive and work with law enforcement agencies to close down all violating premises. Kuringana na mutaaramu wa kĩwonjoria Bonkio Mwanyi ni ugite ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 iria cikwaga kwendio njohi rabu-inĩ na mĩkawa-inĩ rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ wonjoria wa bũrũri kuona wendia wa njohi nĩũcũngagĩrĩria hanene harĩ ũtonga wa gũkũ bũrũri-inĩ. If you look at the contribution of alcohol in the Kenyan economy, it's huge, and the majority of young professionals alcohol has employed. If you look at the hospitality industry, hotels are operating and they are not only selling food but alcohol is their main business. Omwanyi ni ongereire kuga ati ngũĩ cia kĩmũciĩ ciaya kuongerereka makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kuona Akenya aingĩ marathiaga mĩkawa-inĩ ĩyo kwaranĩria na arata ao makiarĩrĩria mathĩna marĩa hihi mangĩkorwo maragerera marĩ mĩciĩ-inĩ kwao akiuga thirikari ĩnyitie mũthiori harĩ ũrĩa ĩkũng'ethanĩra na ngũĩ ici. Alcohol and going to the bars has really brought peace in their families. They cannot sit and talk. Some Kenyans are going through divorce. When you're telling these people maybe he has been retrenched, he doesn't have a job, going back home at 5 sober and all that frustration. Some cannot even service their loans because of the corona. It's really going to kill majority of Kenyans. And 3, young Kenyans who are working as waiters, waitress, they are really going to see a very serious disaster. Ene irabu na mĩkawa rĩu makĩonekana kwaga kũiganĩra na ikinya rĩrĩ makiuga mawĩra maingĩ no marathiĩ na mbere ĩndĩ wĩra wao nĩ ũrũgamĩte makĩũria thirikari kũmakuatha. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Nĩ ndereti yegemaine na ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi irabu nĩ cihingĩtwo gwa kahinda gatoĩkaine. Wine and Spirit oro ũndũ na supermarket iria ciendagia njohi nĩ twathererio nĩ thirikari no cigũthiĩ na mbere na kwendia angĩkorwo gũthiĩ ũgũre ũcoke ũthiĩ ũkanyuĩre gwaku mũciĩ. Nĩ riboti tũgũtanya nĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũnene mũno makĩria nĩ ũndũ wa ene biacara. Tũgĩthiĩ na mbere tũgĩcokereria thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ngũkũreheire hau kabere hĩgiĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna rĩu mbeũ njĩthĩ kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na kũnyita mbaru mũtaratara ũrĩa wĩigĩtwo thĩinĩ wa ũgai wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ makiuga atĩ o nĩ marona mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũgũkorwo gũgĩteithĩrĩria mũno makĩria thĩinĩ wa counties. Nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno tandũ especially andũ a gwitũ kũrĩa kuma mwena wa Mount Kenya nĩ tondũ mbeca iria nyingĩ nĩ ithuĩ tũheanaga in terms of taxes bũrũri-inĩ ũyũ no gakora nĩ ithuĩ tũraheo kĩgĩna kĩrĩa kĩnini mũno bũrũri-inĩ koguo nĩkĩo tũkĩte kũmahoya matũthikĩrĩrie ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũhote kũgĩa na mbeca nyingĩ kũrĩa mashinani na tũhote kũheo mbeca nyingĩ county nĩgetha county cihote gũtũhe services iria tũrenda. Tũkĩte twĩna yuthi kuma mĩena yothe ya bũrũri ũyũ kuma North Eastern, kuma kũrĩa Western, kuma kũrĩa Eastern na othe nĩ mokĩte na makauga nĩ marenda mbeca ici cicoke kũrĩ Wanjikũ tondũ mbeca ici cikoretwo cikĩheo andũ maretwo marginalized no arora wega
ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo twĩ marginalized, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩaga mbeca iria tũrabatie nĩgetha tũhote kũheo services iria cibatie, na nĩkĩo tũrehoya ana Senate mahote gũthiĩ kũhĩtũkia bill ĩyo ĩrĩa supportĩtwo, na tũrenda kwĩhoya wana siasa bũrũri-inĩ ũyũ matigane na siasa nyingĩ maũndũ-inĩ mara affect Wanjikũ. Ona twarĩkia kuallocate mbeca ici nĩ tũkwenda tũikare thĩ ta andũ anini na tũikare thĩ ta andũ a bũrũri ũyũ to decide tũkũhota kũrũa atĩa na ũhoro ũyũ wa ungumania, tũkũhota kũrũa atĩa na ũhoro ũyũ wa corruption, tondũ ona mbeca ici no ciũke no cithiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ aigana ũna, no tũrenda mbeca ici ciũke na cihote gũteithĩrĩria o mũndũ o harĩa arĩ, okorwo nĩ thibitarĩ gwakwo, okorwo nĩ thukuru cigwakwo, okorwo nĩ mabarame gwakwo, nĩgetha ithuothe tũhote kũ-benefit na mbeca ici na services ciĩ kũrĩa tũrĩ nĩ tũkũhota kũgunĩka. No tũrenda nginya twĩhoe mũgathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũmũrie ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirĩ na opportunities, ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirĩ na employment, ti tondũ bũrũri witũ nĩ mũru, nĩ tondũ mbeca ici cirathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ very few, na tũrenda kũmwĩhoya fight against corruption amige number 1 priority, tondũ no tũgĩe mbeca no twende gwaka bũrũri ũyũ, no tũtarĩkanĩtie na ungumania gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩka. Aya, cio nĩ mbeũ njĩthĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ aikari a Limuru mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maraokire kũhingũrĩra maĩ rũriĩ-inĩ rwa Manguo, na maĩ marĩa maugĩte atĩ itanga iria ciĩgwatĩire rũriĩ rũrũ nĩcio cikoretwo cihingĩrĩirie maĩ maya, na ũguo makaga kũguna aingĩ a aikaria mwena wa Limuru. Ũkĩrĩ ũguo aikaria aya nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga atĩ nĩ yagĩte gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũhingũrĩra maĩ macio. Icera rĩa mwandĩki mũkaru wa maĩ Joseph Wairagũ rũriĩ-inĩ rũrũ thikũ nini hĩtũku nĩ athanire kũhingũrĩrwo kwa maĩ marĩa makoretwo mahingĩrĩirio nĩ andũ megwatĩire icunjĩ cia mũgũnda rũriĩ-inĩ rũrũ, na gavana wa Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro agĩathana mĩhang'o ĩno yambĩrĩrie. Nĩ tũgũcoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũke na county commissioner na surveyor nĩgetha tũhote kũmenya andũ arĩa othe mahingĩrĩirie maĩ mahote orongorwo mũndũ nĩ nyũmba ekĩrĩte ambe eherie nĩgetha maĩ mau mothe mahote kwehera, mbombo icio ihote kũhũra maĩ. Kĩĩranĩro kĩrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ gĩtarĩ kĩrahinga, na ũguo gũcũngĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ gũtacũkia ikinya rĩa kũhingũrĩra maĩ mau makĩhũthĩra macembe na hũma. Twathiĩ kwarĩria andũ a maĩ rĩ, matwĩraga nĩ mbombo ci harĩa ciakunĩkirwo nĩ maĩ, ũguo matingĩingĩra hau nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ hakĩrĩ na thitima. Rĩu maratwĩra tweterere kinya hakuhĩ mweri wa 10. Kuma mweri wa Januari na rĩu kwĩna corona tũrerwo twĩthambe maĩ tũtionaga. Maugĩte kũhingĩrĩrio kwa maĩ macio nĩkuo gũcũngĩrĩirie thĩna wa maĩ ũrĩa makoretwo naguo kwa makĩria ma mĩeri 5 rĩu, kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 3,000 citarĩ na maĩ. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ maĩ kuma kĩndũ mweri wa 3 tondũ twĩna mĩeri rĩu 5 tũtarĩ na maĩ, na twathiĩ kwa maĩ twatwara mateta maitũ twerirwo thĩna wĩ gũkũ thĩinĩ wa Manguo swamp, na nĩkĩo tũratũrire twetereire kana no tuone kana nĩ mekũhingũra, mararega kũhingũra. Turona rĩu ithuĩ no tuoire taraia tuoe jukumu moko-inĩ maitũ tũke twĩhingũrĩre maĩ maya. Mathiĩte na mbere na kuga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ irima rĩa maĩ rĩrĩa rĩkoragwo gũkũ gũtobokerera nĩ ũndũ wa ũingĩ wa maĩ ũrĩa wacũngĩrĩirie thitima kũrengwo. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ kaunti ĩrutange maĩ maya na macoke history-inĩ marore mabu ũrĩa kwarĩ. Angĩkorwo hena mũndũ ũgĩthiĩte ũkambroku maĩ to maĩ mama Manguo matũire mathiaga rĩ, mũndũ ũcio ndagĩkinyĩra orithie njĩra ya maĩ kĩna ũhoro wa mũingĩ. He andũ magrabĩte gũkũ magaka njĩra ya maĩ maya magoka makahingĩrwo haha, na nĩkĩo ingĩrĩte ĩkaga flow tondũ rĩu mũngĩrora haha tũrĩ ĩno nĩ storage ya maĩ maya ma Manguo, maihũra harĩa magĩrĩirwo nĩ gũka area ĩno. Rĩu makĩũria thirikari nene na thirikari ya kaunti kũnyitanĩra nao na kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa yeranĩire gĩa kũhingũrĩra maĩ macio. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ kaunti ĩrutange maĩ maya na macoke history-inĩ marore mabu ũrĩa kwarĩ. Angĩkorwo hena mũndũ ũgĩthiĩte ũkambroku maĩ to maĩ mama Manguo matũire mathiaga rĩ, mũndũ ũcio ndagĩkinyĩra orithie njĩra ya maĩ kĩna ũhoro wa mũingĩ.
Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Thegio Wanjiko kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni riboti egie mai na ndrenda twambe tuikirie no tutana ikuikiria ni thegio ni undu wa we urathie na mbere ukinyandikagira ndakuona matu wa kuria defo wanjira mwe twi haha na mukirorera mohoro andu methambe moko biu na ma sanitize thegio muno makiria thegio guo njohi guthie na mbere na kwendio matuka-ini niguo kugitira mirebi dekanywe sanitizers na ngangawali shadi tuko pamoja bro. Aya ngangawali shadi akiri hane muni modo hane muni nionaga mohoro aya tabe tuikiria nini turacokereria maya ni mohoro ma Kameme Tv. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. Experience a new level of convenience with the MyGo TV app. View your balance and pay your account. We have a wide variety to manage your account. You can easily upgrade your package in just a few steps. Fix common errors on your Go TV decoder to stay subscribed, connected, and continue watching. Take control of your viewing experience. Download MyGo TV app to experience convenience on another level. Stay home, stay safe, and manage digitally with Go TV. Nigetha tugutungatire wega makiria Maridadi Motors riu nituthameire mucii mweru tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu turi o haria Kiambu Road no riu tung'ethanire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari winuke nayo kana o import kuma Japan kana o invest na ithue tukurihage faida o mwisho wa mweri kana thutha wa mieri 3. Ndugeterere ringi uka showroom itu njeru Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors, move your status. Twacokereria mundu wa Kameme TV thiini wa mohoro matura-ini na ngakihoka no ratwara na mwenanie ukinyandikagira ndona andu akarofu makena ati tondu karofu nigacokereria na merwo manyuire duka-ini cia waini makagura makainuka nayo akorwo kinywira hau we aya ni ukumenya watho. Tugithie na mbere tugicokereria thiini wa riboti ito ya oro muthenya ni ati andu 14 riu nio mahurukite kumana na murimo wa COVID-19 wakahinda ka mathaa 24 mahituku guku bururi wa Kenya. Ningi ukiandikithia andu 606 aria mekiritwo mukonde gukorwo na murimo uyu o kahinda-ini o takau. Atore mwandiki witu ngina wa andu aratariria kaunti ino ya Nairobi niwe tongoretie hari murimo uyu wa COVID-19. Containers for samples. Andũ 4,888 nĩo mathimitwo mũrimũ wa coronavirus ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 666 ao magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ. This now brings us to a total of 18,581 persons in a cumulative total of 284,500 tests. Gatagati kao uria munini muno ari mwana wa mieri 4 riri nake uria mukuru muno ari wa miaka 85. 583 out of those people are Kenyans, while 23 are foreigners.
409 are men or female or male, 197 are female. Ona kuhanora uguo namba ya aria makuite ihinda-ini ria mathaa 24 niyongererekete na andu 14 na gukinyiria andu 299 aria makuite nginyagia riu. 9 of them had pre-existing conditions ranging from diabetes and hypertension combined, or either diabetes or hypertension. 2 of them had cancers. 1 had cancer of the bone called multiple myeloma. 1 had cancer of the esophagus, and the other one had end-stage renal disease or kidney failure. Out of the 14, 4 did not have any coexisting medical condition. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩthiĩte na mbere gũtongoria na arwaru 448, Kiambu 58, Kajiado 25, Machakos 16, Nakuru na Uasin Gishu o kaunti ikiandĩkithia arwaru 11. A Kenya magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. If you're living in Embakasi area, you need to know that Embakasi is a hotspot, and further measures may have to be taken as regards the containment of some of the fast areas that are growing way too fast. Maya mokite o rĩrĩ rũhonge rwa NMS rũrĩkĩtie gũkũrana thukuru iria cikũhũthĩka ta ceceni cia kũiga andũ keheri gũkũ Nairobi mũthenya ũmwe tu thutha wa rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri. Thukuru wa airĩtu wa Moi Girls ũrĩ mwena wa Kĩbĩra, thukuru wa Upper Hill High School, oro ũndũ ũmwe na St George's High School, Dagoretti High School na Kenya High School cikĩharĩrĩrio nĩguo kũhũthĩka ta ceceni cia kũiga keheri arwaru a mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ thukuru wa airĩtu wa Highway Girls, oro ũndũ ũmwe na thukuru wa Pagani Girls, thukuru wa Buruburu Girls, oro ũndũ ũmwe na thukuru wa Precious Blood Riruta cikĩharĩrĩrio nĩguo kũiga keheri arĩa makuruhanĩte na arwaru a mũrimũ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga kũrĩ na mũbango wa kũrugũria ceceni ingĩ iria cikũhũthĩka nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru makĩria mũno thibitarĩ-inĩ cia gũkũ Nairobi. 2 weeks or so, we shall be opening another facility at Kenyatta University Referral and Training Hospital. We are opening a facility there for an extra increment of 500 beds with some 60 ICU beds. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadiro. Hiyo nĩ riboti ya mũthenya wa mothe ĩgiĩ COVID-19 harĩa tũrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya 600 ti namba nini. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kuma na ndũgamano hiũ mũno makĩria hingo ĩrĩa gĩkundi kĩa MCAs megũthiĩte thĩinĩ wa mbunge cia kaunti ya Nairobi marĩ na matanya ma kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra speaker wa kaunti ĩno ũrĩa wĩkaine ta Beatrice Elachi. No thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ ndũnakorwo ũgĩthiĩ na mbere kuona maabitha a borithi nĩ makorirwo makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩgetha kũgayũkania MCAs acio arĩa megũthiĩte thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Rĩera rĩa kũruta maithori, nditimũrano na kagũrũ ndeithia. Uma mũthenya wa nditimũrano mbunge-inĩ ya Nairobi thutha wa maabitha borithi gwĩkinya gũkũ na thutha ũcio gĩcanjama kĩeyumĩria. MCAs a kaunti ĩno ya Nairobi arĩa megũkinyĩtie gũkũ nĩguo gũtemania ndereti ya kũhagũra speaker wa mbunge ĩno Beatrice Elachi marĩ na irore cia MCAs makĩria ma 50 no ĩndĩ magirio gũkũ arĩa angĩ makĩhũragwo mbara kiundutho. Kwa mũhiano MCA wa Mũrango Kubwa Mutheu Musimi ũrĩa mũthia atĩ nĩ kithirio thĩ. But I am begging and I am urging Elachi, my sister, stop it. Stop. Politics is about dialogue. Nobody has ever used force in politics and won. And even if you win, because you've used force and police, you will never be able to execute your mandate. One police came and he's been identified as Mwaniki.
came and took a rungu and, smashed it on the table. And then I was a bit shaken. And then he was telling me, get out of here. And I personally, I can't run towards the tear gas because of my condition. So when I told him, no, I can't go that way, he took the rungu himself and hit me here. When I he wanted to hit my face, and then I tried to block. That's when he hit my hand. Elachi akoretwo agicukirwo mahitia ngurani mamwe ma mwari uhuthiri wa wabici yake uru oro ndomwe na guthutukania atongoria amwe. Ndeto eno ikionania ngayukanio ya atongoria kaunti-ini ino guku MCAs aya makiregana na guthurwo gwa karani wa bunge eno Edward Gicana makiuga ati Jacob Ngwere niwe wagirirwo gukorwo karani guku. We have a lady MCA who has miscarried in that assembly, so we want Mutembei to tell us, the IG to tell us, for Mutambai to come and tell us kama kazi yake imeshindwa ya kukimbiza wahalifu na waizi kule vijijini, amekuja kuitisha kuleta polisi kwenye assembly. Police are being used. This is not the first time police have gone to the county assembly when they are trying to, execute their mandate. Na magithitanga giko kia umuthi na kwero makeni ati wona erachiaga gwikinya no nginyagia mamuhagure guku makimenereria cieko ici cia maabitha ya borithi kurumia andu bara kiundutho. We hope the police will never hide this one below their bar. They will stand up and say, we are sorry, 1. 2, we are going to follow it with the Senate. We must come up with a statement, and we are telling the police officers who did this that now it is time, we are tired. Tunakupatia ultimatum. Ukiendelea hivi sisi wote kina mama wa Nairobi tutakuja tauni hii na tutakutoa kwa ofisi kwa nguvu. Tutakutoa kwa ofisi kwa nguvu. Mtembei, wewe tutadili na wewe kisheria. Kwa sababu huu Madam Speaker akona court orders more than 11. She doesn't respect court orders. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana hihi Elachi nĩ ekwirisha kuona irore iria cionganĩtio nĩ ikĩrĩte 42 iria ciagĩrĩirwo cia gũtemania ndereti ya kũmũhagũra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Avegio Njeri, nĩ Mutiambai kana nĩ Mutembei. Aya, kaunti ya Nairobi na hingo ciothe ndona maũndũ ta macio ndĩyũragia kĩũria kĩmwe, tũtigarĩtie mĩaka igana tũkinye 2022 twambia siasa. Au neho tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩu wakorwo na niĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wothe. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo na tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kwaheri kwa thaa ici. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Karori wa Ngai wa Faraniki Village na nĩ mwana wa mũtigairĩ Njũgũna wa Ngũrimũ na mwendwo Hana Njoki wa Tharĩki. Nĩ mũthuri wa mwendwo Nĩrĩ Eunice Njeri Karori. Aciaranĩirwo na John Ng'ethe, Moses Mwaura, atigairĩ James Karongo, George Kariuki na mwendwo Nĩrĩ